Good. Thegi yoke dina berena kuirorera tafarire no ya Inoro Rushine rere neitha aria kere kwetu kre Inoro TV. Na netoko kwerete mugeni wito ne mheshimiwa Irungu wa Kang'ata, Senator wa County ya Murang'a. Na thegi ya ukuro ari Senator wa County ya Murang'a. No nyere kugeta maudumere matato mako ne mheshimiwa Kang'ata. Ni ati dhini wa buge ya Senate akura kwa wa kamite ya ushari ya manaki hoto ni yo kamite ya Justice. Dhini wa buge no ya Senate ni ari kamite ine ihwekorogwo na mahinya ma senator ukureganyuka imeko muikaria thi na mamwire muthuri ha atirathi wega na oho kamiti ono yo kiroraga ma senator maraikara atia oho ni ngethe ni wabuge ya senate niwe munini wa muhiuria wa musharisha senator Kang'ata ari kajura kuria kwa kiharu Murang'a senator Kang'ata ni wakiri wega to na ni tukwaria cia wiro cio wakiri tondu ena cira munene muno gutwara kuria America wa gutigira andu aria a Kenya makwire kumana na mutino wa ndege kuria bururi-ini wa Ethiopia ni marihwo na ti kurihwo mbeca cia igoto ni kurihwo kindu kiranyitika oho ninge no mundu mwithi na ni arikite ukinya uko studio ungikorwo na kiurio giothe no gioke na baito ya SMS ni 22488 mheshimiwa Kang'ata gaithe kana karibu sana Inoro TV maundu macio ndagweta maku ri he undu ndoiga wa maheni asa Nilisachi ya kwa jekete. Ndona ni uvoma. Geda kukumenya wega hali ya umete. Thank you. Na umete haraihu. Nima. Kuma kajura. Nima. Watweka mubuge. Nima. Wa kiharu. Hey. Ukarora kigena gya kiharu na jirele ya agreide. Hey. Maga kuhegite yo maga kutuwa senator wa county ya Murang'a. Hey. Ulio wakili. Na ulio mudumunini. Okay. Roshioro wakune roshagaralu. We tihinya wako ni wa Ngai. Nego. Odomashi omothe mumanaga na Ngai. County hana atia. No turageria aria Ngai agutothithia atukihagira bururi. Nego ni wega uguo. Ni macokie ngatho ni kurakiurire. Ni mwiriga gucererwo ni mutongoria wa bururi ona gutuka giukite kuri na kiha kuri ya gatanga mathiko-ini. Na president ni aririe maundu matiganite ni aririe uhoro wa farafara na akiaria uhoro wa thibitari. Thibitari ya Kirwara. Na ngeigua era mawaziri make thibitari yo irorwo na ikorwo igiteithika muno ungiuga ati iguru ri icera riu ria mutongoria wa bururi mwana wa gatanga na maundu macio igire na hihi ni nyu mwa mwerire ni muinge wa mwerire kana ati no ducio mwa mukiriri ati wakuru ni mukugaciririo thibitari farafara ni igwa koda riri kana ati uri mwa ware makwa magifanga muno uhoro wa andu a Murang'a kwa mukira utugata wa kurigitwo kwitukira kiria gitagwa medical camps. Thank you, Muno. Wabe nitawasha kia gado ni presidenti woka. Unagutuweka yukete hede ya kieha. Mwatabi ito pita aluzete mami wao. Of course, not to wish okete hede ya kieno. No haidhuru woka wakeno ogete yo kinene. Wakele nida hoire tutaidhio. Gihoya kedu gita go vitale ya Kirwara. Good. Ya upgrade. Na presidenti ya gite kani no horoshio. Todu Kirwara yo nite degi ya duiki muno vitale yo. Todu kwa muhuwa no aduare ya marima kwa muhuwa no kurita go agi ya tutu, aga itegi. Ginyakatura go ikuroka kia da. Kwa bataru go ikuroka. Ode moka ka Kirwara. Adua shio ode moka hau Kirwara. Ginyo niko na mudu akiuma aga tunyo. Kana hii mudu akiuma muri mure wa adunyo ya shage. Kogu, tau niyo ya Kirwara nine ne. Na nikio tuwa mu requestire ya upgrade. No kira niya supportire idea yo. Of course, also no, tiga kukimu ila madhina na ito daga ku appreciate. Mwadu maria kiite. Todu ilago yari ili yari ya hako ya hali. Na hefata kumuariri ya todu. Mwiri ya itaga anyoko. Dagio takui ya hali ya. Kogu ni kitu wakita kia kumuariri ya todu. Hema udutonete meke togitu Murang'a. Na maria kilu heidi yake. Na nidhutu ya toka mwira. Na agete kila guka. Kwa mwugu wano hau tuwari. Hefara yumite Kirwara. Ega dikuzi itaga gaitegi igathi kundu gwetagwo giatutu igathi kigio igaikuruka nginya haria twitaga njogo ni anjitie guthondekwo ni anjitie gwikirwo arami na rĩu andu acio ni makinete niguo apart from issue wi faranyingi bado arorete ndagura nginya ihoya gutuĩkania thia nginya njabi-inĩ one koguo rĩ ona na to kũu tu akwĩ constituency ciothe rĩ iria atongoria mathiĩte maka request ni akoretwo agĩciria na nĩ ndamwĩrire na nyende anagĩkaga kĩndũ gĩtagwo gũthondeka barengi
area kuma keno guthie na nyiri a consider oria to promise ite fara ya kuma keno saba saba maragwa uthiuguo tondu heta oni nyinge muno ni tano na nyere kwa jero na fara ya jero igire gatakati ka duka ni geta duka ciukire tondu ndu igira mathia Murang'a maigwa town ita go karugia no umania te karugia ithini andu mahitukagira hau nja no ndu town iyo ya karugia ni igonete na igie biashara makiria koro forever na igire ga tukaniria oko ni tamaragwa the same ko gwe ni one of the idea to hitukira mutongoria of course nitwiraga andu rugendo rwa mairu ngiri wanjege na ikinyare na ikinyare mone bo ninge atangirwo ri ni ni mutongori wa bururi mugima yone to hau ti komutetera ndira mutetera atangirwo na akaririkani ukaingire ringi no muhitwo mbere ni akundu kungi ri aria magithie kuna magagitio teithio riu ugaikia ritana ria thibitari ya kirwara iongererwo ikiro ri urende kinyirie ikiro iriku Kulona tuteideke na tuedekinye tagikiro kia maragwa ruro. Tanduru Murang'a kona thibitari igiri peke yake nene. Ni thibitari ya Murang'a na ya maragwa. No rĩu ingĩkinya level ĩyo rĩu ĩkoragwo atĩ kwa mũhuano nĩ tuongererwo mandagĩtarĩ nĩ kwagĩa na wodi cia gũkoma andũ makomage maruta macio nĩ magũtũma irio ĩthiĩ na mbere tondũ nĩ ũthiaga nginya kũndũ ta Mathioya gwakoraga Mathioya na nĩ constituency nene ndĩrĩ thibitarĩ strong ya mwigi ili ya iku ni ya Catholic na nowe kani magutawi na mwega no na atwe destil toko na thibitari ingi kugwitu Murang'a igetha waka uhoro w'ugima wa mwiri ni kaundu kamwe nyonaga kingi riuri uhoro w'ugima wa mwiri thengio Senator Kang'ata ni kugweta ri ni wa Nairobi thirikari cia matura thirikari cia county ici citongoragio ni magavana kwanyu ri thirikari ya county ireka atia uhoro w'ugi ugima wa mwiri handu ya ukinya nginya we ni ukwingirira ndeto wele nimaki nimahema odumagi okoro magika hako ni ngira na ngwici yimo odumagi okoma giko particularly uhoro wigi kindu gitagwo universal health care system of course ndiri kaine nene ne da ici ni reka research ni ndirageria kukurora uhoro ucio okono wonete kwa muhuano kundu gitagwo nyiri ni maraheo kadio oko na Kisumu na kundu gitagwo Machakos na Isiolo the four counties no we county igite tire thirikari nene you can that experimentation tauni ugithie ekundu nyonaga magikondu cio wega muno Makueni county mokire na that system tene andu marutaga ciringi magana matano o muciĩ o muciĩ na inyuĩ mũkaheo coverage ya kira kĩndũ rĩu rĩ nĩ system ta ĩyo ĩngĩintroduce gwitũ Murang'a na ĩthiĩ na mbere wa kerĩ nĩ ũhoro wa ndawa gũkorwo thibitarĩ na wa kerĩ kũthondeka thibitarĩ nyingaingĩ nĩ ndakwĩra example atĩ Murang'a twĩna thibitarĩ level ĩyo rĩ igĩrĩ tu iria ci level atĩ kũndũ kũrakomwo wondi rĩ nĩ ũndũ ingĩenda other sub counties ona mũheshimiwa wa Katara handå twarĩ mathiko nĩ ndonire akĩra atongoria county maconcide masapoti thibitarĩ ĩrĩa anjĩrĩirie harĩa Kandara town koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe hakwa ingĩenda ũkorwo gĩkĩro thibitarĩ ici cingĩkĩgacĩra makĩria rĩ ndũgũgĩtiga gũthondeka indo icio ũthondekaga ndingĩenda medical camp kana no gũthiĩ na mbere nacio tondũ riboti icio nĩ itũkinyagĩra mũno cio ũrĩa ũrabanga maũndũ macio na andũ makona makarigitwo na nginya andũ moimaga county ingĩ thengio ũndũ ũcio hakwa korona ũgacire ngoro ndĩrathi ndeka medical camp ngaga mũndũ ũroka nĩguo ingĩkena tigĩkeno rĩrĩa ndĩrathi ndĩreka medical camp ngonaga andũ mokĩte hakuhĩ makiri na makiri tarĩu twathire kũrĩ tagwo kanyinya-inĩ kangima nginya ndawa igĩthira kĩu tigĩkeno tondũ hakwa the best case scenario nĩ ngore andũ nĩ akenu matirĩ enda gũthondekwo tondũ nĩ mathondekagwo nĩ maũndũ mangĩ marĩa makoragwo thengio Senator nĩ wĩra mwega no ũngĩũrio ũgima wa mwĩrĩ ũtunywo county ũnengerwo national government ũngiuga atĩa Well ni iyo ni yo yari rishiria riakwa no he mahitia mokire hindi ya katiba na hau ni ndutaga mahitia doctors tondu mandagĩtarĩ ni andu aria athomu muno oko no ririkane tugithoma ciana iria cia kosi na bemo ni cia ka medicine ni ona na rĩu angĩkorwo o matiahotire kuona ati hena danger aingĩra thĩinĩ wa katiba ĩno njerũ
how ni shuari magi oko maria do very active arimu oko na ori kane na njoka geri arimu arimu union ni anat ni strong ni njoka mono eh to so to mahe gete oke ni mahotire kuona oko na ori kane katibenwe githondeku nat ni kiyeri tho ikiona danger to do haina proposal ya education ikirio county ya moni ni danger o magitenyera na ivasha makilobe wathocio gicenjio ugituika nima yomo etikiro thirikari nene tondu kurokia nairo magavana ni ukona koguo oso ni wega oso na doctors bakotaga uikia maitho kabere mukwiragwo muthomi mugikagia maitho na kabere neguo neguo thengio wagweta uhoro wa arimu we na kiama kianat mundu gwito macharia waka magwa tuma sms ajira kama u please oria senator Kang'ata hari akinyiti uhoro wa marihimari retired teachers tondu no Kang'ata tuguaga agitetera arimu aria maritaire. Yeah, to the best of my knowledge, ni majiti ya kureho, not yo the majiti ya maoteta kureho. Na nitrasho kia gado wate buge, nito hotire kuiga kigina, kia limoshi ya mariho, na ni majiti ya kureho na process. Neguwa. Shiari besha nyigi, almost 55 billion, kogu wadhirikari guishirero nile idhiki mariho. Kahora, kahora. Nore ule, mwole uskasi isho chia kahora, kahora le, aduwa ne makolire ele, aigyo ne matire na hinya wa mwole nodo wa meri mweti gana itere. Itika gyo kare ya mundu agekiria ta ni matiwega ni tugutindika tugerie tuoneka na nabo shuka kafure ni ana ari mundu akiririre ni we moyo ni mutoro ni adwa kure ni makuri ya shua ni makuri haya mundu gwito ngige wa gitau kuma mitubiri ile kama no ngige wa gitau na ngwiciria ni data muka mitubiri uri ari tamukagwo kama ugethia senator witu rucini ne nguria senator witu ataririe ari ta mundu mwithe ni mifango iriku mabangite kuona ati andu ethe ni mateithika na ni mathie na mbere undu mwana kumatetera kiu ni kia mbere gia keri mwire aturorere health uhoro wa ugima wa mwiri guku mitubiri na kungihoteka arirehe medical camp ya wabere juge ni ngumire heisha ikuhi no ni haria ni sikosi thedi ciakwa icio ti mundu heaga ti diko ai senator so trikigina ko mutire kedo ni ti do no ti diko na mbesha to manager unlike mundu gwito women rep kana mundu gwito mp kana mundu gwito governor no di complainer juge ni dioka ku kwa kahinda gaka ndirathi kundu gwitagwo kigumo ndirabangite guthimwerinya Saturday no eroka kure wito kamu kapikinya na na udigo di ni draikiri ya mwari 17 yes. Saturday August oku kamu kapikinya na todo nidradi Amerika ni duwaga shiraka uko wete netoko kare shiro shiro kiriya kiukegi au gagea kutetera yudhi yes, juge niwe gado mamenya geti ni uko na beshita kushia uwezo na besha shikira gomo ko ine ma members of parliament na nejui member of parliament wa kodogo toka tanga ni my friend mudogo to engineer duati magethi mari nake na mone kana besha shiku nigeta makoma gitithe kana cio oso ni jui CDF nyingi ithondeka kindu gitago mithako iri sponsor gone CDF na nikaudo kamwe gatithegia jabani ni reda ri member of parliament wa ke harunda ko ona those tournaments na ginya gamba he mweke waku ina ni in fact ni kulidikana mudanya wako wabere wako na mwiritu rure thaici niwe the superstar wa nyimbo cia gikuyu wau Murang'a andu etoku ngoini ndamwonire tuthondekete event imwe ku gwitu Murang'a agoka akaina good ya koguo ni wega oso magerie kuguthikorora programs iria ci mokoini ma members of parliament cia guteithia youth na njira nguhi senator ri hindi iria mugika medical camp ni mirimu iriku kana ni mathina mariku wonaga magomeire andu aingi gwitu Murang'a andu aingi makona mathina twitaga ma lifestyle diseases ee mathina maya maumanaga na mwikarire kuria na level ya physical activity na thina wa maitho wikuo muno kwanja thina wa maitho ugakoraga andu mena diabetes murimu wa cukari mena kindu twitaga high blood pressure na mena murimu ingi twitaga arthritis iria yumanaga na minoga tondu wa gwitu Murang'a andu marutaga wira muno na rĩu of course kindu gitagwo maitho aya uteithio ni uguko uteithio wenjira senators mutire mbeca aya mena mbeca amo mena macira ni mundu ugwitwo Joshua kiharwa njira ngurie maoni maku iguru rigie magavana maria mathitetwo ugwigotire ugire mundu ambe ume
mudu abaikare kando ndakageri gukwireria wabici nginya ciro gathira we kuringana ni ngwiciria ucio ni watho na watho wa ruto ni igoti magirio tio but of course had to talk your court to giciria tondu rimwe mudu uyu ni mudu muthure ti ta mudu wa kuoroto na mudu muthure andu makimuthure mudu maria make theory do my spectator my spectator mudu ucio amekiriona amekiriona koguo riu hena andu mamaragio atiriri hihi mudu na athuro thucia kashiga thicikaria na mudu ugwitwo munini wa okaigo igwo gashira ugaikio ja etondu no nyita no nikio mashira maikaraga miaka na miaka miaka tatu ena ena andu maragio that element itadu anana mamisius issue te aya okoro ni dira ni turabingana nawe hindi ya githurano ni ngataima ni wathitangwo kamira wohetwo ngathingiraga andu uyu ona mwamuthura ri ndagaikarira giti hau ena argument iyo but on the other hand ni ukuona bururi uyu ni uragumiirwo ni wici na corruption ugakoraga andu ni maire muno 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 kwanja magavana ũhoro ũcio ũkaigua wĩ igũrũ mũno rĩu ũndũ ũcio nĩ wega ũrũo naguo na ũrũo na njĩra ũyũ yothe na nĩkĩo niĩ hakwa no mũhaka support president akĩona ungumania tondũ bũrũri ũyũ tũkwenda andũ marutage kĩo no ti mbeca cia kũiya na kĩo tonge na mbeca ciaku no ti ũhoro waku nĩguo thengi senator ndero ngũgĩthia nĩ karanja wa ndũng'ũ karanja wa ndũng'ũ aranjĩra kama ũngĩthiria senator witũ mũno na thibitarĩ ya kĩrwara ĩmũrĩ kuo wega biũ toguo mũtongoria aroigire gũtigatuĩke nĩ ciĩranĩro ũndũ ũcio mũũrũmĩrĩre kuona atĩ nĩ wakinyanĩra kũringana na ũrĩa president arerire andũiria ingĩra andũ nĩ atĩ president ekũruta promise atĩ ũndũ nĩ ũgwĩkwo andũ matagĩrĩire gũikara thĩ kwanja atongoria njuge nĩ tũkũnyitana na injinia na injinia nĩ ndĩronire nĩ yanjire gũbuata ũhoro ũcio gũthinĩkĩrĩria ũndũ ũcio guanĩkenda ũguo ũguo tondũ rĩrĩa president okire ũhiki wakwa nĩ twamũhoire mbathi ya thukuru ndĩ hau hakuhĩ na tũtikarire atĩ o ũguo tondũ nĩ eranĩra twahũrire thimũ tũgĩthiĩ tũkĩona mũndũ ũgĩtwo kĩnũthia mbu ũguo na ultimately nĩkoguo the same way promise ĩno yamĩkirwo tũkwenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo follow up good ndĩrenda gũkũhe ihinda rĩa kũnyua tũmaĩ nĩgetha tũcokererie twari ũhoro wa cira ũyũ wa gũthita kambuni ya ndege ya Boeing no rĩrĩ wĩna ngũbia nyingĩ mũno kũrĩa mbunge ya senate wĩ deputy whip warĩ mũmbunge wa kĩharũ warĩ councillor wĩ wakiri wĩ mũndũ mwĩthĩ wĩ kamĩtĩ-inĩ ya mana kĩhoto nĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kũrũnga masenator no ũrĩ mũndũ mwenyihia nĩkĩ hau ndingiuna ngai no nĩ bibilia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ bibilia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ what has been hidden from the wise and the prudent has been revealed to the babes and sucklings ũkuga atĩa atĩ maũndũ marĩa makoragwo mahithĩtwo kũrĩ andũ acio metuaga ogĩ makoragwo magurĩirio ciana koguo mũndũ ndaga gwĩtua ta mũndũ ũcio mũnini thengio kũndatũmaĩtwo na senator wa Murang'a mũcimũ Irungu wa Kang'ata tũracokererio rĩu